Arita njira ya kunyihia muhatikano tauni-ini ya Nairobi, umwe wa maundu maria thirikari yugite gwika ni kweheria matatu cia gukua andu 14 na kurehe mbathi irikuaga andu makiria ma 50. Makiregana na undu uyu, amwe a ene matatu maroiga mbere ya gukinyanirio undu uyu ni mabatie kugia na giikaro na thirikari niguo mataririe mendekithia mao gutigirira gutire mundu uri na matatu ugutigwo hatika-ini. Na tutirauga tutikumeka ri thirikari ne ikare thi na ithwe tuiguanire uhoro uyu ugwikwo atia tondu twina 14 seaters na twina 33 seaters. No andu atandatu aria tuwi makorwo na matatu, acia angi othe ni aria tureta cartels, na nimo marathi kuhenia thirikari ati ithwe ene matatu ni twitikirite kweheria ngari ciretwo 14 seater. No thina wao munene ni atongoria ao aria Marauga ni mamatiganirie thutha wao kwirirwo maundu matiganite niguo mateithiririe thirikari kweheria matatu ici tauni. They were offered the 64 buses to share amongst themselves, and in return they were required to support the government in the initiative of phasing out the 14-seater matatus and the removal of PSVs from the CBD. Ritana ria inene ni mokiririe iturwa icio kuona matire na mwihoko na uringi na niguo ciukio ni andu angi makuhota gutongoria kiama kiu hatari na mwiyendo. Wathi wa korone ya guongi ni kuneanwo ne yanagiririo. Turenda meherere mahure biashara korone mekuhura no meherere gutwaririria ni matwariririe kahinda karaihu muno. Oho Marauga thirikari ni yagirirwo ni gwiciria aria makoretwo makiruta wira na matatu ici kuona gucieheria ni kweheria haria marutaga irio ciao muthenya undu uria ungikorwo ari ugwati munene hari bururi. Na riria ukirathie matatu-ini ahura matatu yo baru ekira andu ona 50 ciake gukinya hwaini na magana make 6 ni munogu na athie toro no ngikonda ina kindu gia kuria ri urenda kunjira nie ni nguingira geti-ini gwakwa nguite ngiri muhuko na mwana ucio ndari na gia kuria. Koguo turauga atiriri tutire tayari guikara kwirorera manine muhuri biashara wa matatu na metikire gutu engage kwaraniria na ithwe ene matatu matige kwaraniria na atumwo. Mbathi ici ibatie gukorwo ikinyite guku bururi-ini gukinyiria mweri-ini wa gatatu mwaka-ini ukite. Ministry ya ukui ikiuga iri na mwihoko munene mutaratara uyu ni ugateithiriria kunina muhatikano tauni-ini ino. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Masharia.